Nĩ igongona rĩa kũrugũria ngombo ya kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩ onjoria kana Enterprise Development Fund wa mũigana wa ciringi mirioni 40 no ĩgakũra nginya mirioni 76. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ũrĩa ũhumbĩte igongona rĩrĩ riri akiuga muoroto nĩ kwarahũra wonjoria. Na mirioni 30 iria rĩu ithiĩte iciarithanĩtio nginya igakinya 75. Tukaheana marũni, tũheanaga rũni rwa kuma ngiri 50 nginyagia ngiri 500. Interest tũrĩhagia 5 to 5%. Gavana Kahiga akauga mena mũbango wa kuongerera kĩgĩna kĩa ngombo kuona arĩa marenda kuoya ngombo ĩno nĩ aingĩ gũkĩra arĩa maraheo ngombo ici. Kĩongererwo iria na investment itũ yothe ĩkorwo ĩrĩ ya makĩria ma mirioni 100. Mbeca ici iheagwo arĩmi anini na ahũri biacara. Na nĩ ngũria mbeũ njĩthĩ mũno mũno arĩa mangĩenda na mũno aũndi yakwa ya Konyo, nĩ wega mũndũ oke aihũrie bomu, nĩ ngũmonia ũrĩa cihũragio nĩgetha tũke tũmarũĩrĩre. Onjoria nao makauga nĩ monete ũguni kuma mbeca ici iria iraheanwo o mwaka, makiuga wonjoria nĩ ũgacĩrĩte. Wona weka maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa bomu, mbeca ciaku no kũheo ũheagwo ceki ũgathiĩ ũkaiga. Nĩ ndaheirwo na percentage ĩ thĩ mũno ya 5% na nĩ hotete gũcionjorithia. Thirikari ya kaunti ĩrauga andũ ethĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana harĩ arĩa marakomba na atumia nĩ gĩcunjĩ kĩa 47. Gavana Kahiga oho nĩ atarĩirie atĩ nĩ marahe andũ gĩthomo kĩa wonjoria nĩguo magunĩke na ngombo ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.